Ĩno tũguthũrane nayo, tũkĩambatania kangoco, tũtiamĩonire nĩ ta rũheni. Mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩthiĩ ha mũndũ ũcio hau ndamwĩrĩte, ngĩmwetha, ngĩmũria atĩrĩrĩ, ngari ĩyo noyo? Akĩnjĩra na niĩ ndarigagwo waugaga ĩna thĩna ũrĩkũ, tondũ niĩ anga no kaburaita ndĩracenjira nĩ ndĩrĩ handũ ona nĩyo ngari ĩrĩa ndanenda mũno ũguo. Thĩna ndwarĩ ngari wathi niĩ ũguo no ko mũndũ ũcio onage mũru mwenake tiwe woru, nĩwe aoywo nĩ moko make akorwo mwega mũno. He andũ ndathiĩ ndĩ MC wa hiki, ngĩandũ acio makĩhikithanio, ngĩra mũthuri ũcio ahikanagia na mũtumia wake gakonogia, ndũkanorage ũkanjĩtĩra. Mũthuri waku angĩgakonogia ũtanacina nĩ ũgetĩra neighbor, no akorwo mwega mũno moko-inĩ mangĩ. Okorwo nĩ tĩri ũcio ũrakũrega toguo ngari ĩyo yandegete, we mũndũ ũyũ ũgacoka tĩri tondũ no kuo waumire. Bishop ndenda ũndorere Jeremia, mwathani, Jeremia 22 verse number 29. Tĩri no ũrege na indo ciaku, ũkomborithie mũgũnda ũtaciaraga, ũmake mũno mwanaku akĩgetha na rori, ũrigũgwo no gũkũ no gũkũ kweri. Ũkorete mũndũ andĩkĩire ga text, "Can you give me a break?" Ũkorete agĩtwo babe, ũrigũgwo, "Who? Babe? Ati babe? Babe, babe what?" That's what happens, and this is life. It is based on this soil. Ũngĩgeka kaũndũ succeed, ũkamenya tĩri wa hau kũgerera Ngai. Angĩkorwo Martin Ngai angĩenda gũkũ frustrate nĩ tĩri waku ndiraga naguo, te kuma rĩu ũrĩmeraga mĩigua na cong'e. O ũrĩa wathi gwĩka mĩigua na cong'e, te kuma haha nginya Rũirũ ũgakorwo wĩ makanika mothe. Watwo gũthiĩ thibitarĩ, ndagĩtarĩ ona takuonete nĩ ũyũ ũrwarĩte kũ. Paũlũ Kuria haha nĩ mũrata wakwa, nĩ mũruna wakwa, ahea rũgano marĩa anake taũni magĩũkĩte mbere itũ na akĩgia twamakorire kũu na agacerwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekaga, atĩ he handũ mathiaga thibitarĩ kwamba tĩri makĩrĩkia gũtũngana na arĩa ithe witũ. Marĩkia kunana na ithe witũ ũguo, manyitwo nĩ kĩũndũ kĩho gĩtakorwo gĩ kĩega, atĩ mathiĩ kwamba tĩri, batĩri amonagĩra hanene ona atakinyĩte kamũra, "Wewe ikofanya ile kitu tena." Akaja kuwatia akora cindano, "Umefanya, umerudia ile kitu tena, eh?" Ona ndĩrakũria kwatĩ kana kandi akĩũĩ nĩ kũrwaraga. "Wewe ikofanya tena." O mũru nanyonia ũhoro ũyũ, anjĩraga o mandi o mandi mwanagwo mokĩte ũguo koro ikorudia ile maneno tena, pinduka humo, pinduka himo, teremsha suruali. Ona mathiaga magarũrũkĩte ũguo ta stage ũguo, akĩoe ndagĩtarĩ kĩũĩ nĩkũ ndagathukathuka. Eh? Ũguo wĩra ũcio ndagĩtarĩ namenyaga batĩri, namenyaga wĩra ũyũ wokwo Monday, Juma na Friday, andũ aya mararĩ tiribũ. Kwĩ maũndũ ũngĩnyitwo nĩmo nginya andũ makuona mamenyage nĩwe ũkorwo na thĩna ũcio, nginya mandagĩtarĩ mahanyu magakũmenya. Mũthenya wa mũthĩ gĩthomo-inĩ gĩkĩ, maguta-inĩ maya oro ĩno, nĩ tũgũtangatha atĩ tĩri nĩ ũgũgwĩtĩkĩra na gũtirĩ thĩna ũgũkoni ta wĩ wao, atĩ nginya thĩna ũcio ũtambaranagio nawe tondũ nĩwe ũhana ũguo kana nĩ kwanyu kũhana ũguo. Na Paũlũ ngwĩraga tũtigakua na thoni, hatuwezi kufa kwa aibu, na gũtirĩ mũndũ ũrĩa waikara gĩthomo-inĩ gĩakwa gathikĩrĩria ũkaharũrũka kwa ngoma na thoni. Abana, aca aca, ithuĩ nginya gũkua tũremutĩkĩre nĩ tĩri nĩ ũikũrũke kahora, ti mĩkanda ĩtuĩkage ngari ĩrĩa yuma na mahũa nĩ ĩcereirwo kwanagĩrĩrwo ngari ĩrĩa yuma na mahũa. Mwĩrĩ waku ũkinyĩrwo no mahũa methĩka nĩ mathiko matarĩ onda ũyũ mwene nginya nĩ tĩri mathiko-inĩ. Kĩnyamũ kĩrĩa gĩikũrũkĩra gĩthandũkũ gĩkagamba rĩmwe koko gĩgakwama, nĩ hagĩe na anake ana mangĩrũga thĩinĩ ũcio nĩ ũgũrũki. We nginya kũu ũrathikwo no ũcokithio tĩri nĩ ũrarega, tĩri nĩ ũrarega kũingĩra. Ũkaigua wĩra wothe nĩ warĩka, tĩri ũcoke tĩri mũtungatĩri kũu. Rĩu andũ arĩa mena iciko no mambĩrĩrie, ũgatuĩka iciko na itirĩ kũu, cikwa nyina wa ndani. Inyanya nĩgetha iciko ciũke. Mo nĩ mathiko mathogothanu mũno. You must die in order. Wakwĩtĩkĩrĩke nginya mũthenya wa mũico ũgakorwo in order. Ona andũ moka gũkiukua na mwĩrĩ, you are smart. Ti andũ maroragio makauga Ngai ũngatiwe tondũ ũrakuire ũramaka warigwo wathi gũkuĩte nginya ũguo. No, kua tarĩ ũhiki ũreka smart. With a smile, oti gũkua ti. Nĩ anga tiwe, tiwe anga nĩwe na ndona ũyũ ndangĩgĩtumũra kanua uge ĩ nĩwe tondũ nĩ mũkuũ. Ndangĩhota gũ confirm nĩwe. Kana ti gwa njiko njũgũna. You should die peacefully. Koguo ũtukũ wa mũthĩ niĩ ndĩrenda bamĩrĩ ya Kogi na nyina na andũ ao tĩri ũyũ makĩirwo nĩ mwa wao ũmetĩkĩre na wĩtĩkĩre nyina wa Kogi na wĩtĩkĩre arĩa maciaranĩirwo na ndũkamanine. Thomangĩra Bishop mahinda makwa nĩ gũthira marathira. Jeremiah 22 verse 29. Atĩrĩrĩ, Atĩrĩrĩ, we thĩ ĩno, we thĩ ĩno, thĩ ĩno, thĩ ĩno, ĩ thĩ ĩno, ĩ thĩ ĩno ĩ maita matatũ. Ta igua. Atĩrĩrĩ, we thĩ ĩno, rĩa kerĩ, thĩ ĩno, rĩa gatatũ, Ĩ thĩ ĩ we thĩ ĩno. Ta igua ũhoro wa Jehova. Ta igua ũhoro wa Jehova. Jehova ekuga ũũ. Jehova ekuga ũũ. Themenga mũndũ ũyũ. Themenga mũndũ ũyũ. Atũre atarĩ mwana. Niĩ ndiramenya nĩ ũrĩkũ, no themenga mũndũ ũyũ. Hihi nĩwe, hihi nĩ niĩ, na nĩ thĩ ĩrerwo atĩ Ngai akĩenda gwĩka ũndũ tiwe wĩkaga, ona ti caitani. Na kĩo ndĩreria andũ a gwitũ kanitha, ti wega tũtindage cindwe cindwe cindwe, nĩ tũmenye dynamics ingĩ cia kũrũa mbara ingĩ, tondũ mũndũ ũrĩa mũcindithagia nĩ mũkũrũ gũkĩra, nĩ mũkũrũ kwĩ mamu wanyu, mũkũrũ kwĩ guka wanyu, cũcũ acindithirie agĩkua, mami akĩoerera acindithia arakua, rĩu ndĩ hau njindithĩtie maicani na araingĩrĩire, rĩu tũcindithirie caitani acindwe acindwe, mũndũ mũkũrũ mũno ũcindithĩtio nĩ agu na agu. Ichindwe. Nĩ twecirie raini ĩngĩ ya kũmũhando. Thĩna ndũrĩ kũu wĩ tĩri-inĩ. Nĩguo andũ aitũ, atĩ we thĩ ĩno, thĩ ĩno. Themenga mũndũ ũyũ. Themenga mũndũ ũyũ. Atũre atarĩ mwana. Atũre atarĩ mwana. Na atũre e mũndũ ũtakagĩa na mũnyaka. Na atũre e mũndũ ũtakagĩa na mũnyaka. Matukũ make mothe. Can you imagine? Atĩ thĩ ĩno ĩtũme ũtũre ũtarĩ mũnyaka. Ti kĩĩ kĩngĩ kĩrakoima mũnyaka kajimu na tĩri. Ũtũre ũrĩa wageria nĩ tawe werĩtwo nĩ Beni. Wageria ũkaremwo. Ũrĩa wageria ũkagerio ũkaremwo o ũrĩa weka. Kĩrĩa gĩothe wahanda, biacara waiga, ũndũ weciria wothe ũkarema. Tondũ he mũgambo wĩ tĩri-inĩ ũraria ta thakame ya Abiri. Ta njĩra tĩri warutĩte kanua kũ. Tĩri warutĩte kanua kũ. Matthew 24 yugaga atĩ tĩri nĩ ũnyuaga. No njage gũtinda ngĩthoma, but we can quote Matthew chapter 20, Matthew 24 verse number what? 24 verse number 12. Yugaga atĩrĩ, John, John, John 12 verse 24. Yugaga atĩrĩrĩ, tĩri, mbeũ ĩtangĩgwa tĩri-inĩ, ĩhutie tĩri, ndĩngĩtũra. Yage gũkua, ndĩkamera. Mũico wa mbegũ nĩ kwaga kũgĩa tĩri-inĩ. Tĩri-inĩ ũcio ũragwa, na mwe mũrutani nĩaumagarire, akiuga kũhende mbegũ ciagũire tĩri-inĩ mũnoru, iria ingĩ ikĩgwa tĩri-inĩ mũhenju, atĩ iria ciarĩ mũhenju-inĩ ikĩhoma, iria ciarĩ tĩri-inĩ mũnoru ikĩnyita. Everything about that, it is determined by the weight and the fertility ya maĩ marĩa ũraigĩrĩrwo kana ya tĩri ũraigĩrĩrwo. Amũkĩrai mheshimiwa na rũhĩ rũmwe aikare thĩ tũthiĩ na mbere. Thank you, thank you mheshimiwa. Tĩri ũngĩaga kũnyita mbegũ kana mbegũ yage gũthiĩ tĩri-inĩ, it becomes a useless seed tondũ ndĩrĩ ũndũ ĩgagũteithia. Nĩkĩo marĩkũ marauga we thĩ ĩno themenga mũndũ ũyũ atĩra tarĩ mwana ũngĩingĩkĩrũka hau kĩanda tigana mahinda tũtarĩ. Biblia yauga atĩ nginya gwake gũtikanagĩe mũthamaki. Ngũmũtiga na ciugo ici, gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũkorwo wĩ so popular, so rich, so excellent, so known, so hardworking, no nyũmba yaku ndĩrĩ mũrithi. Tũtirĩ mũndũ ũkagaya, ndũrĩ mũndũ ũgacokeria indo ciaku. Na gĩkũyũ kĩyũmagĩrĩria na nĩ beria ĩ mũciĩ wakua gwatha ĩno thutha wa mĩeri ĩtatũ kauga mũthuri athiaga na indo ciake kũ tarathire na arakua indo ciake, gũtirĩ kĩndũ kĩagĩrĩirwo gũthiĩ. Maandĩko maugaga mũndũ mwega atigagĩra nginya ciana cia ciana kĩndũ. Ũcio nĩwe mũndũ mwega. Mũndũ mwega ti kwaria kĩnyĩrĩ atĩ ta rĩu rĩ, aca. Mũndũ mwega ti gũikara ũgĩcunaga iromo atĩ, ti wĩ mwega. Nginya na kũgeithia andũ atĩ mũrĩega. Sindikwaria mũno. Kũu ti kwagĩra. Kwagĩra nĩ kĩ kĩ wareti? Nĩ kĩ kĩ mũciĩ? Nĩ kĩ kĩ mũgũnda? Kĩngĩtigĩrwo ciana nginya ciana icio ingĩ. Themenga mũndũ ũyũ atũre atarĩ mwana. Themenga mũndũ ũyũ atũre atarĩ settled. Themenga mũndũ ũyũ atũre atarĩ kĩndũ akagĩa. Na gwake gũtikanaume mũtongoria. Ũcio nĩ ũhoro ũkoragwo tĩri-inĩ. Na arĩa ndarĩria ũmũthĩ twĩ tĩri-inĩ wa kogĩ. Ũrĩa ũcokanĩrĩirie agakĩra mamu wao igũrũ. Tĩri ũyũ rĩ, andũ arĩa twĩ haha nĩ ũndũ wa kogĩ, mũrogaya kĩrathimo kĩu. Na ko tĩri wa kwanyu nĩ ũrĩ mbara nawe. Ngai aroĩtĩkĩra tĩri ũcio gwĩtĩkĩra ũmũthĩ. Rĩrĩa twĩkaga deliverance tũkera andũ nogoka na tĩri wa kwanyu, andũ meciragia twĩ waganga. Hapana, sio waganga, lakini tunajua hata waganga matũmagĩrwo tĩri ũyũ. He kamũrogi kanyitĩtwo handũ kena tĩri, mbathi ĩkĩgwa handũ rũĩ, kanyitwo na kano gatumia wena kano na nguo ndaihu na gĩtambaya, mũtumia mũrogi. Mũtumia ũcio arogaga ngari ikagwa, anyitwo orio arogaga na kĩ na aikirie mbathi rũĩ atĩa, augire arekagwo mbathi ĩhĩtũke akoya tĩri ũcio yakinya. Atĩ mũtumia nĩgetha ndakaheo mwana ekaga atĩa, atĩ arekagwo ũhĩtũke akoya tĩri ũcio akinya. Arĩkia kuoya tĩri waku agakomandi thĩ yaku, thĩ yaku ĩ tĩri-inĩ ũyũ. No menye ndakũra finally, finally tĩri ũgacoka tĩri. Ũndũ wothe ũngĩenda gwĩkwo mũru ũngĩkwo tĩri-inĩ. Mbaũ iria tũkomagĩra ciumaga tĩri-inĩ, nginya marĩrĩ nĩ tĩri, everything. Koguo tĩri ũyũ no nginya tũkuane naguo ũmũthĩ. Hosea, hau nĩho ngũrĩkia naho, because I'll show you the chain ya command ya tĩri. Tuma Hosea cigana, Bishop? 2 2 verse 20. 20. Start verse 20, we finish there. Ona ningĩ ngwĩyũrĩrie ũtuĩke wakwa, ndĩ o wa kwĩhokeka, nawe nĩũkamenya Jehova. Tathikĩrĩria, na ngwĩyũrĩrie ũtuĩke wakwa, nĩ kũũria nĩ kũ-betroth. Gĩkũyũ kĩngĩ no kiuge na nguhe. Kũ-betroth, ngwĩyũrĩrie, ũrĩa mũndũ oragia mũirĩtu, I'll betroth you, nĩngakuha nĩgetha ũtuĩke wakwa, na watuĩka wakwa nĩngakuonia wĩhokeku. Ugai amen. Nĩ aigana mekwenda gũtuĩka Ngai haha, atĩ ndĩ wa Ngai niĩ nduĩke wake, tondũ arĩa Jesu na arĩa akũũre me ndũgũ mũno, na gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya. Ngai arauga atĩrĩrĩ, nĩngakwĩyũrĩria ũtuĩke wakwa, na watuĩka wakwa nĩngakuonia ndĩ mwĩhokeku. Tiga mathĩna maya mangĩ mothe tũgeragĩra, twĩ mathĩna maingĩ mũno. Weaknesses cia andũ nĩ nyingĩ ta kĩ. We all have weaknesses. Nĩ tũrĩ mathĩna maingĩ mũno, ona mangĩ tũtimenyete twĩ handũ hega. Mheshimiwa Moses Kuria tuire anjogothaga akiuga atĩ maũndũ mangĩbundithanagia atĩ menyete practically, tũtonda gweta ũhoro wa Airbnb, akoria kweri no gũthoma, kweri Airbnb no gũthoma wathomire. Nĩandĩndĩkaga mũno mũthuri ũyũ, no nĩ rika. Rĩu haha ndĩramwĩra rĩ, mũtikandauti nĩ atĩ mathĩna marĩa mothe tũkoragwo namo ti beyond wendo wa Ngai. Ngai nĩ atwendete na marĩa tũhana no ũhũthũ witũ, because we can never be perfect. Rĩu ũmũthĩ rĩ, twatuĩka Ngai atũria atwĩyũrĩria tũtuĩke ake rĩ, wĩhokeku wake nĩ ũyũ, ageka atĩa? Ningĩ mũthenya ũcio rĩ, naguo mũthenya ũcio ũgatuĩka atĩrĩ. Listen to me. Whenever you read in the Bible and you hear the Bible talking of that day, Bible kiuga that day, that day means today. Because today is only the day you have. About the other day, you are not sure of. Koguo waigua that day, you understand is, come on, tell your neighbor is today. Na nĩ today. Gũgathiĩ atĩa that day? Gũgatuĩka atĩrĩ. Gũgatuĩka atĩrĩ. Atĩ niĩ nĩngacokia ũhoro. Atĩ niĩ nĩngacokia ũhoro. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Nĩngacokeria igũrũ ũhoro. Jehova arauga atĩrĩrĩ, nĩagoka tĩri-inĩ ũyũ, na mũririkane ibuku thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu riugaga atĩ marigĩrĩrio-inĩ rĩ, nĩngarũgama tĩri-inĩ ũyũ, na ikonde ciakwa ciarĩkia kwĩha nĩngona Ngai. At the end of the day, Jehova nĩakarũgama tĩri-inĩ ũyũ na nĩakarĩria igũrũ. Na nĩguo ndĩrenda kwarĩria mũndũ wĩ haha ũkoretwo na challenge ya biacara, ũkoretwo ũkĩragwo nĩ tĩri, ũkoretwo ũkĩ-invest investment cia tũhũ, ũkoretwo wĩna wendo mũingĩ ũtarĩ mwene. Nĩ kũrĩ andũ me wendo mũingĩ na matirĩ wa kũhe. Ii. Eni, okorwo kĩwendo kĩingĩ na ndũrĩ mũndũ ũngĩhe. Ũkaruta ngoro ta mũigai wa Njoroge, ũkamĩtũma nginya maria-inĩ. Ndatũma ngoro. Ũrarekereria ngoro ĩkaringa iria iki atĩa? Tũtarĩ wĩna mũtwe mwega we. Atĩ ngoro yaku yarĩ ĩrĩ muru ĩgĩka atĩa? Andũ acio arĩa ndamarutĩra watho moke manyone before Friday. Ndani gĩthano ndatũma kwĩ Mũigai na CDM. Moka nĩ tũgũcirĩka no tũigĩre. Tondũ nũkora kĩwendo kĩingĩ no gũgũtwara. Na you die reckless. Kana you die wreckage. Can you die mũndũ mũrakaru. Tondũ even after doing so much you are never appreciated. After doing too much nobody says thank you. After preaching so much nobody appreciated you. After giving so much nobody said thank you. Ona mundu ni akoragwo murakaru na wona andu mahana ta me bitterness mundu ucio ti kurakara kwa murakaru na ti murage gukorwo bitter ni maundu aneka magire ngatho akienda kurakara ni murakaru tondu I did this nobody want no niguo njĩraga na heshima heshima kuria handũ-inĩ hacia ngĩmwĩmenyagĩrĩre mũno no wĩhũrithanie gũkũ nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ na gĩtĩo kĩrĩa rũrĩrĩ rũgakũhe kĩa mũico nĩ kĩu kĩhetwo kĩmathi gũcurio harĩa bara ũguo wĩ mũhianano gũcurio taũni gatagatĩ mũhianano hana Moses Kuria ũũ araikaraga tena wasiwasi koguo no nginya thiĩ nĩkĩ hũgaga no no nginya wakora ũthiũ ũigĩtwo ũguo hau thĩ atĩ nĩ Moses Kuria ũkĩingĩraga tondũ hau icaweri atĩ nĩcio ngatho thigari irarage gũkũ tukũ na ngui na uniform na mũcinga wa kiro thate athiũrũrũkaga kũhũra patũrũ ngatho cia mũico na rithathi twendi wanu mathiko-inĩ hata hai hai hi Flame! Fire! Firing button! Hey! Hi! Ready! Aim! Fire! Tiga! Tĩri ũcoke tĩri. Ngatho cia mũndũ ũrarĩ Congo. Ngatho cia mũndũ wĩ Haiti. Na rithathi twendi wanu. Atĩ nginya ithuĩ tungatĩri thutha wa gwĩkĩra nguo ici ciothe. Ngatho cia mũico nĩ mahũa ma ihũa rĩa mũtharaba. Ihũa rĩa mũtharaba wa andũ. I don't need it. Ngai, tũtirĩ kĩonana tũkĩaria mo. Wona andũ ta marĩ arakaru. Some have done so much. Makĩaga gũtambũrwo. Waigua mũndũ nĩ eyũraga nĩ mũtumia ũmwe watungatire mũthuriwe na ũhoti magĩtuma ciondo rĩrĩa mũthuriwe onire wĩra akĩmwanjia kũmũhũra na kũmũraragia nja akĩmwĩta mũmaraya rĩrĩa mbia cioneka ruce ũcio weitire tũtige tũtige maũndũ mau ma kĩdini no ũcio ũcio nĩ mũndũ mũũru atĩ nĩ kĩhoto na kĩmwe kĩa mũtumia ũkwĩita no nĩ maũndũ marĩa kire mathire unnoticed naguo maũndũ maya nĩmo matũmire mũndũ ũmwe arigwo mwendo wake kũ ngoro yake ĩkĩhũra ũru tondũ we nĩ ngoi yatuĩkĩte mũkwa mwana akagwa akagaragara athiĩ gũkima irio nyũngũ ĩgĩkua era nyina nĩ sori akiuga ndenda kũigua sori yani nĩ ikombe cia mũthũngũ akĩmũingata ndarenda kũmuona akĩnyita njĩra ya nyahururu akeikia kĩrurumo-inĩ ũtukũ ngoro yahũraga mũthenya ngoro yahũraga ta wĩcire wĩna ngoro ĩrahũra kikirikirikiki no ĩ haha ona kũrĩ marona tũkenda kuga ihoya rĩa mũico ehere mĩtheko-inĩ ĩno ngoro ĩkagamba kukurukurukuku tondũ ndathiĩ kũ ngai ona ngari ciakwa kikirikirikiki akuhĩrĩria kwa mũrũme kukurukurukuku ngai no nginya ũmũthĩ arĩrie igũrũ rĩaku na tĩri waku ndũgũtũra na tension ndũgũtũra na mĩhahũko we ndũrĩthia God must bless you today. Akorwo nĩ wĩkĩte ũndũ na ũkaga gũkenererwo na ndũrĩ wahũrĩrwo rũhĩ I want you to appreciate your neighbor. Ndũĩ nĩkĩ ekaga no korwo ndarĩ appreciate. Appreciate somebody. Ndoni appreciate mwacimu hau gica mwena ndama na mũtungatĩri mũrĩithi no korwo ndarĩ arwo thank you. By the way, na mũĩ tũtirĩ twara warwo eno thank you. Ya kũmwĩra thank you warwo ĩno ona ko tũtirĩ twara mĩreri koni thank you no ko tũtirĩ twara matini na gũtũrani na kĩgoco thank you. We just take everything as normal. This is not normal. Everything you see happening is a sacrifice. Oh my God. Wanjikũ tũrutĩte wĩra nawe koinoro mĩaka 17 ũrĩ wanjĩra thank you. Oh thank you. Thank you. Nĩ ũnyendete. Thank you. Kaũndũ kau tu nĩ kega. Tiga nĩ Agĩkũyũ tu marĩ ũrimũ mũingĩ. Rĩu ingĩra mheshimiwa I love you. Cio nĩ ciathiĩ Facebook. Amwĩrire openly. Tamenya na matirahitha. Nĩ tũrĩ korimũ ithuĩ hanini. Ndĩronire rũraya, tũrũgama hanini. Ndĩronire rũraya mũtumia Trump na wa Biden mageithania ũguo, nake mũtumia Biden arathiĩ kwĩ Trump arageithio nginya aranyitwo biũ. Andũ arĩa twarĩ nao maugaga he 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 he. Rĩu nĩ tũrĩ korimũ ithuĩ na kũhonoku gakĩgu. Mũirĩtu arateng'era TV-inĩ, arĩa mateng'eraga makainũka thahabu na mirioni cia mbia, tondũ ena kabra tu na kapanti ciĩro inja na nda inja no haha na haha, na mũndũ ũcio nĩ thahabu arainũkĩria Kenya. Wonage honoki makiuga he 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 he, agĩthiĩ njaga njaga ya nĩ ahotwo na ndũrora ũguo ũguo ndangĩkinya ciringi mo igana mondo na ĩrĩa nĩ thahabu. Akinya harĩa arũgama ũkaigua mu ngungu bũrũri wa ageni nĩ mũndũ uma na kapanti, tondũ ithuĩ nĩ twamenyerire kũgũthũka na ithuti na tũtinũkie kĩndũ, kũgũthũkaga na tai na kũruta ngoma, tembea, hangaika, piga mbiu, wika. Mko ngapi? Mũhothi wothe wacokanĩrĩrio ndũnakinyia tu na uma na thuti no koha haha. Wacoka na mũirĩtu wĩna kaburatu areka ũguo etereire harĩa haranjia kũgamũra on your marks, ainamĩrĩra ũguo harĩa heragwo set, maikagio ũguo set, eka ũguo kaigua ngai ngai ngai. Hu, shaitani mũtihorie nyamũ ĩno, horiai horiai ĩno. Na mũndũ ũcio arateng'era second ikũmi na nukta 32 arĩhwo milioni 65 nĩ kambuni ĩmwe, kambuni ĩrĩa sponsor ta iratũ milioni ta igana, akorwo nĩ Nike milioni 50, akorwo nĩ Adidas milioni. Mũndũ ũcio akĩinũka Kenya nĩ millionaire. Mũndũ wĩtagwo Bolt, record world holder, second kenda na 58 9.58, na kanyatha karĩa nako nĩ kabaika, ona wamũrora nginya no kũmbĩra nĩ ona na maguku no ndũngĩkĩũria. Athuri a kanitha makauga horiai ngoma ĩyo. Tondũ nĩo mataraga mũhothi. Atĩrĩrĩ, tũrĩkie haha bishop. Ndĩrauga Ngai akarĩria igũrũ arĩa me haha mathũkũmaga na ruo ina mawĩra mangĩ maritũ na mawĩra mahana ihera. Ndĩrahoya Ngai atũcenjerie arĩa tũthũkũmĩte makĩria ma mĩaka ikũmi na thĩna, arĩa tũgũtũkĩte na microphone ici, Ngai ahũthie maũndũ. Arĩa mũrokaga nyama kĩmakĩroko, andũ marigiti na nduma, kũiyũria matatũ kuma rũcinĩ nginya thaa ithatũ, kũina mũno nginya ũkaroga ta wĩ mũrĩhe, nyĩmbo inyanya wĩ rĩera-inĩ ũtigĩguo ĩtĩ twakinya matu-inĩ twa nginya mũndũ akona ta mwakinya. Coke ũringwo thiri tirĩ nginya ngatho. Ti hega gũka dipendi na skiza iria ũkwendia hau hau no ũrĩrwo mwĩroreri. Andũ kinya gũhunjĩtio biũ kĩro bishop mũtiga hanini ageka te mwĩroreri koguo mũndũ ũgũgwĩtĩte kĩgoco gĩake. Ĩno mũini ũrĩa mũndũ ainama hatĩka mwena ũyũ 10,000 3,000. Thutha wa maũndũ mau mothe noguo tũkĩhunjia na hinya, tũcokaga tũgacenjia volume, tũkaingĩra hatha, tũkauga rĩu nĩ ihinda rĩa kũruta andũ aitũ. Mũndũ kuma na command ya thikũ nyingĩ yaingĩra mwena wa mbega, rĩu ruta kĩrĩa wĩnakĩo ũrĩa nĩ kwĩyendera. Ĩrathima ibico mũkundie itũ maĩ na kũhe ciugo cia ũritũ, ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ nĩ agakundio. No mũndũ ũcio ũrauma na command mbere kĩhunjio kĩu, ndĩrahoya Ngai ehererie ahunjia command yanjia mbere ĩrĩke arĩa command twahanda hakinya tũgacenjia volume. To rĩu rĩ haragwĩtia kĩndũ ũngĩrĩa arĩ na rithe witũ nĩ mũĩ Ngai arocommand ground cianyu. I finish by this nĩgetha njokie reverend haya arĩkie igongona atĩ Ngai auga na akarĩria igũrũ rĩke atĩa? Narĩ igũrũ rĩcoke rĩarĩrie thĩ. No ndĩrona mũrore sequence. Ngai akarĩria igũrũ narĩo igũrũ rĩarĩrie thĩ. Tũthiĩ na inyuĩ kahora, ehe. Thĩ nayo no ĩcokerie ngano. Tathikĩrĩria haha atĩ Ngai akarĩria igũrũ, igũrũ rĩarĩrie thĩ. Ũguo igũrũ kwarĩria thĩ nĩ mbura rĩkarekereria, nayo thĩ yarĩrie ngano. Ehe.